Controller wa budget ugwitwo Margaret Nyakango nĩ areganĩte na ihoya rĩa thirikari nĩ gũtuĩka atĩ nĩ gũtũmĩra birioni 47 rungu rwa mũtaratara wa ũgwati iria ituĩkaga atĩ ikoragwo citĩkĩrĩtio kũrutwo ona mbunge ĩtahĩtũkĩtie, na mbeca imwe iria irarũgamirio nĩ birioni 1.1 ĩrĩa nyũmba kana thingira wa iregi maendaga kũgũra mĩtokaya oro ũndũ ũmwe na dayas ka kwarĩria ka president. Ici nĩ itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka ka mbere, agĩtarĩria akauga atĩ nĩ kũrĩ mathabu mekĩtwo hau kabere makonania atĩ rĩrĩa kwagĩa na mweke ũyũ mbeca ici nĩ ihũthĩkaga ũru gũkĩra ũrĩa watho wathanĩte. Ingĩ cia karatathi-inĩ ka mbere nĩcio tũgũtarĩrio nĩ Mũhĩa wa Maina cia mũcemanio wa magavana arĩa maraugire no nginya mekũneo birioni 450 mũgarũ na iria thirikari ĩraugĩte kũmane birioni 391, na nĩ hakĩrĩ na kabica kega mũno atongoria matiganĩte harĩ hamwe na President William Ruto, mũnini wake, governors wa kũrĩa Naikuru Susan Kĩhĩka, nĩ ndakora wa Gusii Libarire, mũndũ ũgwĩtwo nake harĩa thutha, nĩ ndona senator wake oro ũndũ ũmwe na ma CSs. Ici nĩcio ciĩ karatathi-inĩ ka mbere oro ũndũ ũmwe na aga kerĩ.